Ay, ay, ay. Very good. Ay, ay, ay. Hello, hello. Patience, brother, how are you doing? Nikia to Patience mboro ri ugo. Dio uri ndo ala ngedi ndo hapo. Yo kadi uri fast tu when sitting on it. No riu. Endi. Oh. Ngeria kuokia ri. Kwenda na tame ngoro jikarire. Wa moyo. You are very keen. Ndikuga he mundu wa noti. Problem no kigostu. No toka murekera. Oi by the way. Ate faudi. Tukofia tu soka tu hashtag tukofia tu tori. Turamina ate tu John tu dika tu turamina ate. Wa muite ti content creator. Ni agutariria. Muri ni gutariria. Amoyo. To kire to kofia tu ate tu. Wamutariria mesa mai ni content creator. Ametu YouTube ya wamwethite guthie. Uri kira mathabu ndirona uria athiite ndirokeria YouTube ya Maryland. Baada Maryland tu no menya ahingura ukiona ogena riu menya Maryland riu twina YouTube channel ile to Maryland TV kuri tugiga tuona twakure tukariu Maryland TV. Yes. Moyo ati ni crown za top. Si top fans. Oh. Niki makingiro the basi. Arugudongo nina. Okay. Karibuni sana haria hothe murerorera muri. Umuthi tuoka kuria story. Tugiteretangaga na ithu tucoka gukua uguo turakuo ni andu angi ithu tingitikira. Never. We cannot do that. We cannot. We cannot. We cannot. We cannot. Agwire addiction ile ko le oni kadagire to jojoro. Broka gari. Ada begota. Amiguda ka video rekeria orete borithi. Ma ene nyongo irio ta broka yete ona ndia he undu borithi ka he borithi goca manetie nayo. Agwire. Sito broka. Ko right. Okay. But I don't online audio no ri. Irabatara o kaundu very unique. You have to be very unique. Very unique. Ile mwana kio ngiro urakira ogwa kuga atiriri. Taudu no agragu atiriri. Tau ngeno ecire mucene turari. Ata urithua. Na mwe oragia atiriri. Ati mundu arahingura YouTube the content diku. Kayo iyo yagithua manire. Wabo wa no wa muyo. Ona ngiona njagathi. No kumikira. Nginya njagathi ati morning walk. Ona ngithi no ko. Ona ngiona nyenje no wikira. No ureterere cockroach in the town. Riu wana morning walk yake. Riu geuria wa muyo kono ni weri gijine. Wana muona. Endi. Ekirite ka video ka morning walk. Ndutorekana uria
Kiria. Kono wali gijira mutumia yako gitura wikagira to mutito ukiwoka. Bas. No le gutuna te karia mo kiria mo ngo iki. By the way reta turia terere. Rana bagari. Kuna witaga ndugu rin bag. Rana bagari. Aoyo. No ko rana bagari wa video. Oh, eto ndangioya video. Na of course ti mundu wa wira. Kugwa mundu wa wira ya video. Bas. I mean ne wa video mundu ucio. That is it. Anyway, karibu sana thini wa mitandao wa Muyo na ni ukite wega by the way. Ona ni tukite muno. Leo tuna subscribe 68. Ona kari njire kari kambuni imwe iria ihetwo gitio Kenya. Na ihetwo iheo nyingi Kenya. Ya Maryland. Ni hindi rahiguria YouTube channel. Ora ndiramera watch the space. Ni hindi marahiguria YouTube channel. Kuhigura na tuna order 68 subscribers na turenda by December twako tubira ya nyumwe na bahati ni cia customer riu amoyo uri edete from scratch weje kana agotana kuwa kare uguo alafu ri tariu no ukore andu amari yandi nginya matingigira live guko na channel weyo makomenti mainukire itonga itikinukire ngene cio ci migunda-ini andu amari yandi mainukire ngene migunda-ini ene mena muri ndo le meguko ndona mundu gwitwo Patience Boro ndona mundu gwitwo Marshi Amoyo Rainbag mundu gwitwo Nina Thengio karibu sana Ruthi Ndongo Thengio mundu gwitwo Felista Mwongeli thank you Njeri Njoroge asanti Mary J asanti ndakuona goko ona wewe Elia asanteni sana na karibuni sana haria hothe orero rirori ngatho nyingi muno makiria akina Mary J asanteni sana riu ri tuoka horera mutungatiri na ni rucini horera mutungatiri kwa rucini mutungatiri horera ro uguo ndena riri tukambia na mahoya tuimenyerie mahoya ati tuimenyerie kana tahoyaga ndau riri hinde tukahangira ground ri ona mutungatiri tari hori tuimenyerie mahoya yo tohore abrotige ndau tondu riri Farothi nyurutirwo wira munene muno ni Pastor Garuya na Reverend Kevas koguo mahoya matingituma umake nyo kuhoya nina ndira to no iga twambia na mahoya ri tuhingurire ha ndarikia kuhoya uinithie ati thina haya andu angai ni tukuhoya nigetha twambirie kwendia kana wira wa muthenya wa umuthi twambirie ndo hana serious Ngai mwega na mutumira muiguaga twoka mbere yaku twagutia twakwambararia Ngai na twakuhe ugoci ni thengi nyu ndo mahinda maya mwathani gukorwo tukinyitie thiini wa gikaro giki gukorwo turutite kuria gothe tumite ugatuhetha cia thabari tugakinya gikaro giki tukwenda gugutia na kuga ni thengi Ngai aba thiini wa ritwa ria Jesu twacemania twaikara thi haha Ngai nigetha turute wira uria mwathani ungenda turute na twanine ndungata icia ku Ngai twahoya tuiga wa gututongoria tukiambiriria gitagati-ini na kirikiriro Ngai tukorwo twi hamwe nawe maria mothe tukwaria Ngai makorwo mumarite na ugi uria umarite na kuri we Ngai nacio ndungata ciaku mwathani cigotuthikiriria tuiga wa kumarathima na kumeka maundu mega na ningi wendi wa ngoro ciao ciothe tuiga wa kumakinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu twatukia ngatho amen amen haya amen hiyo geretie nira ndona atiriri arothie tukiina ri nduhunjie uwiburuite wega muno andu ake ndi mwaigua biũ ndũngĩarĩ mũmwe ya maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega
nene kĩongoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ heri. Bas. Hello, karibuni sana. Ndio wanyita off guard ũguo. Ona no ageria mũno tondũ rĩrĩ karĩmbo kau waina rĩ nĩ kagĩtũma mũndũ aingĩre thĩinĩ wa roho nĩ karĩmbo kega by the way na togwe ndĩ mĩgũnda tũĩ by the way reke ona korwo no kiugo andũ aya Ngai rĩ mũng'arĩire kiugo biũ rĩ ona korwo tiga maĩ tũreka tũmũhe kiugo kĩa Ngai tondũ ũmenye mĩgũnda nĩ igathira nĩ tuona na maitũ nĩ igathira ona mĩciĩ nĩ igathira ona mbia nĩ igathira no kĩonge Ngai gĩtũre muoyo. Yes. Ko igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ũthagia igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe ona ũikara Amerika nĩ ũgathira ona studio nĩ igathira ona magetha nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra kĩ muoyo ona muona mothe na maitho rĩ ngari cia hinya na indo ciothe rĩ ciothe nĩ igathira itonga nĩ igathira nge nĩ igathira kiugo kĩa Ngai gĩtũre muoyo rĩu koguo tiga nĩ hanini no tũrome ũrĩ mwe tũhunji niĩ tiga nĩ kamũharitu kangĩrehe thĩna tondũ kũgweta vaci ya mũibũke Biblia-inĩ mũgathome nĩgetha mũkonifirm kana nĩguo mũkĩona mwaka hĩndĩ ya campaign ya 2022 no twathomagĩrwo etagwo Seraki reke ngwĩre barũthi nĩ ndacokire kũmenya atĩ niĩ ndiũĩ Seraki by the way nĩ Seraki Seraki nĩ Seraki niĩ ndionera nĩ kũrĩ no mũthenya mũkĩroko ngari-inĩ rĩ kĩiyũrĩ athomo ibuku rĩtagwo Seraki ngĩgũthirie ngĩthiru ngĩona rĩho kwanja handa higũra hau atĩrĩrĩ mũtumia akũrakaria rĩ mũingate manĩguo augaga ona korwo nĩ ndirikane yarĩha karĩ kĩrĩherithio thĩinĩ wa Bible ĩno mĩini rĩu wĩte ũguo atĩ akũrakaria mũingate niĩ ndamakire reke ngiuga woi tũhunjie na Seraki ũmũthĩ hunjia na Seraki no me nduke cia Ngai nĩ cikwĩroreire iyo mũndũ kĩgwa atĩ ciatũgĩrwo atĩ maheni no nĩ yakũona kĩgwa tũka ibuku rĩu ndĩrĩonete ena ya studio okethera mũtungatĩri ũmwe na ngĩrĩthoma Seraki rĩ niĩ ndarĩthomire ngiuga magĩrĩra mũturi wa mũiro tondũ nĩ athomaga sasa radio-inĩ athoma maũndũ mamwe ngarigwo atĩrĩrĩ hai niĩ ndamakire mũno ndĩrĩthomete ngarigwo maya maũndũ rĩ rĩu for example rĩ nĩwona Seraki 25 Seraki 25 uga atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgathĩrĩrio kamweri ka mbere atĩ ngoro yakwa nĩkenagio mũno nĩ maũndũ matatũ na maũndũ macio nĩ makenagia Mwathani ona andũ namo rĩ nĩ andũ maciaranĩirwo na maiguithainie ũcio no wa mbere andũ marigainie me ndũgũ na mũtumia na mũthuri maikaranagia na gĩkeno tĩ ngoro yakwa rĩ nĩ thũire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ rĩrĩ thigire andũ a mĩthemba ĩtatũ ngoro yake nĩ thũire andũ na icio maũndũ marĩa Ngai endete na rĩu rĩ ngoro yakwa rĩ nĩ thũire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno nao nĩ okay na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno nao nĩ wa mbere mũndũ mũthĩni mwĩtĩ
wewe mama leo ngoja kule kuwa wega ndio kwa nini ndio ndio mama wega abiria hao huo ngoro yakwa nĩ ĩkenagio mũno nĩ maũndũ matatũ na maũndũ macio nĩ makenagia mwathani ona andũ namo nĩ andũ maciaranĩirwo na nĩ maiguithainie ũcio nĩ wa mbere andũ marigainie me ndũgũ ũcio nĩ wa kerĩ na mũtumia na mũthuri maikaranagia na gĩkeno ũcio nĩ wa gatatũ ũcio no mũkenagia mũno macio ma kũmũkenia ngoro yakwa nĩiguire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno nao nĩ Sasa basi Siraki 25 na Siraki 25 Ngome hata kidogo andikite ngombe hizi ndio nako nagia toro kwa kule kiega nikuolile atiro dogi ule ciero haya ya mbere mundu muthini wi mwitio mundu muthini wi mwitio kwa mwitio no wao mundu muthini wi mwitio kwa mwitio no wao ara igwa gya keri abatige ko era na kwa mwitio no itonga aha kana kuhujia kenya bebo na mandiko nigetha wigwe ndu wa keri aria ngoro ya imenete muno akeri mundu gitonga wi maheni ucio no araka ngoro yakwa ni thuire muno mundu gitonga wi maheni na mundu muthini wi mwitio haleluya macio maigana uturathi wa gatatu mundu muthini ni wengia ngeri ni thini kwi muthini kongo ni muthini mwakangoya tondu ngeri odo abara bibire nigethu ureta ni harangia haya wa gatatu ni mundu thome wa gatatu otuaniri mukinyaniru na mataro ma bata otuaniri mukinyaniru we no aruga we ni njore yugite no aruga ni na mundu abere mbere yake uthi gatatu haya ngoro yakwa ni thuire muno andu a mithembe ngoro riri ucio ha mundu macio ithuire ngoro yakwa ni thuire muno andu a mithembe itatu wa mbere mundu muthini wi mwiti koguo mwiti yo tigiro itonga atia kugijoria Ikugarukania. Siraki nero gatiriri mundu muthini mwitio. Nigo yenda mwitio tigirwo. Icoka. Aya, wake. Aya. Mundu gitonga wi maheni. Koguo maheni ni mau? Na muthini. Ya mbere. Anaka ithi mumenye ni hawo thoma. Asa, Siraki njeri uyu. Siraki rero. Ebo mo thoma. Ni thomire ngĩamba gũikara thĩ kwĩrorera nĩkĩ kwĩrĩ kĩrathomwo. Ro maũndũ wa gatatu. Naguo ũndũ wa gatatu. Na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu. Niĩ ndikũhunjia makĩria mau. Mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu. Aya. Nĩ Siraki twathoma andũ a Ngai. Siraki 25. Mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu. Bas. Twahunjia. Atungatĩri tũrĩ metoro. Atungatĩri matũreraga arĩ kĩroho rĩ. Na mũtikamokĩrie. Atungatĩri matũreraga kĩroho metoro. Mũingĩte mũno mũgethe Siraki 25 muone kana nĩguo yugĩte. Ũguo nĩguo yugĩte. Niĩ ndathomire ũhoro ũcio kĩmakia na ndakorwo thoma gwa kinya redio-inĩ kũu mũtugo mũirũ
kiroko ugithika ni roguo ri ukaigua avo kunjiria Siraki ukamba ugathoma ugathikira ukaigua atiri tuno kirikane rwathoma kweli na menye kana ucio koe muhothires cio hunjagio huo muhothi na nikio mundu akahunjio rucini muthuri wa mwe atarathi kanitha we kegwire Sua Osegard na kina Felix tele jaka we ni ndio maigua maundu maguo nao matie maigua maundu amwe bosi metu ndio hunjagio ndio mehuja asa mwena bahati muno omundu muno mutugatari mweru you guys are very lucky ati ni mwamenya ona Siraki roiga na mama yako ifukurite go Siraki ni mama yako ifukurite go Siraki na ni twamuthomera riandiko rigana ni tuthomaga by the way tuhutagio kamuhari ga Siraki kahata ukayo waka ngoro yaku ari kumenya hau hari umundu wathomoka undu no reke ngwire Siraki no ni ndira gutaurirwo wega muno horo Siraki ri yagito iko thini wa Biblia ni nginiki by the way tuliuria na njoke njurie tiriri riu egito cio turoria haha tutiraja na njoke menya tiriro ma tuiganiri moi kanire tikirie guthomo Siraki tuthiraga twathoma kindu irigo ni kana uri jika kana inde na kore mama mabuku macio matingiekerirwo Biblia eno ngi tondu ungithikiria tu Siraki maundu maria maingi aragia ri ungimethie kahoro mithome yothe ri ona ni ukuga kidogo Siraki ni ta ibuku ria Ngai thina uri ororia na ari ororia batingiguteithia ndegete na knowledge kanini to yatuma njurie tigana yo oigua taro ukuga ni athuire andu acio oigua taro ukuga ni athuire andu acio twathoma oigua tari Musa asa ni Daudi asa ni Suleiman asa ni Paulo asa no tajira no ni Ngai no athuire maundu macio asa ngoro yakwa ti Ngai ni ikuga ngoro iri kuga ngoro yakwa ni thuire ngoro yakwa Mama urugongo okay ngoe guthomere natari kusomea nguthomere ha rugongo ngoro yakwa ni ikenagio muno ni maundu matatu na maundu macio ni makenagia Mwathani ona andu ucokera ati ni Paulo asa ni Musa asa tajitaria dikora jiuria ati koguo mwite no itonga na thini oriari si hata video kira ga America ndagathira ikaga maheri ni America ndagathira ego tuwata na tene okay ucio hana Trump we aki uorocio we Lili no ukageithika muno makiria mwena cio Osegard Suzy Moas na Eunice Macharia Nina oye nikoria Bethikena thie geithika muno Bethikena thie ni omwe arare Kenya jazu ya thati okire kuria Dubai ndo ne kaire tu kera we ndako ni kaoke tutara kuria Mariradi atire mondo atire mondo kocio wonde nuri mundu uri ndugitetera mundu tondu kikora ikoragwo raikaraga ndatagira tunijeragia nao ngaigua kigiriko kwa ndu mwe kuitha hoiti by the way tabe tondu ndamuthimire wega ri ucio tiga hoi ucio akuithira nginya mburu na rendi na ngimehitha tondu ni njiga indo ciake ano indo ciake okay ciana kinya hau ri ni ukende muhonoku ciana kinya hau reke ndigana nacio kono okimuyegera tu indo ri ni ndo ingende neyo Ngeneyo to ya hata uthiko nacio tai maruni iko thank you muno makiria Bethikena thie ya cokire Dubai acokire muthenya wa Monday na nitwokire Dubai tukihingicwo ni murata witu witagwo Esther tutionire Regina na tutiakuonire so turekere muno makiria no ngigera tucokere ngi no gitwite tukerehe ona kana tukerehe nginya tigiti yes
by the way tukerihira no twende gutuika tu guide inyu mumite Kenya tunyu mura understand kia twenda kuona na tutikamunogia tutikamutanga nitugoka twikuire gia kuria na gia kunywa bas nikire tu ni mikawa ikuya ithi ya bote mathiite bene twage gure be baruni kiwa tora history ona ndio watiri kai bote mathiite Dubai iriku tondu riri ni gogore mathiite ni ya sete kai mathiite Dubai iriku ni gure ni gure maria ibada ni ajiwa bakiela history ni ndio ni kule mathia we leo ni nano kama unaikara kesho thagiri ha thutha ni kuna ngari ria ikara ikishuka igithia go ona ngiona ngari teroka muno ya turiri ndugitwire yes sithite hara tauni yes of course tu hara mine yes tondu kiria turakunengera kiria mine haho guo ndio ndio guthie na haho guo Hell's Kitchen ndio atanga mathia ho nyudwa ni sunset yeah ndio mathia kwirora riwa wega gicoka ngoi na no wega mundu akurega fruti ha ani getha akona reason ya guka Hell's Kitchen tundu akona no kama ridi ona no igwa ta Hell's Kitchen undu ndo makanya atiri hakure ngari ciothe tuka hari cina thungu by the way ngari ciothe ya tuka hari ona cio no thungu bado cio athungu riu menye magithi kuria ri marathie gutwarwo tore twathire desert safaris kura Dubai no riu tofauti ya guku na kuria tutwaragwo na V8 guku noa na tukari tugituro nini tutwara matwara akaje mututhagia mulo na ni ndikana tugithie kuria ri he accident yekikire ora masande nitukira kibile kigioka ona guku ngikika haturi no giguka no mukire nduthi no ciukire nduthi gwika ni kia mutitho guka ketukite nduthi nduthi hane nduthi cioke ta tori ciuria hau uguo bale Kenya ti accident ya ga nduthi riu Springs Meadows ri kuma ni story watuhingicire Springs Meadows kuma ni Esther Edward gukwarete Spring Meadows ndarikia kumenya ni Esther watumire tutigathi kuona Beth Kinuthia na Regina David okay ndamuona atumirita kare ndara kariti kire akana na Wanyambura na Wasiku mugithie na ku no kumagurithie ko na tutie na mbia murenya ngiye tu honoketie tuothe akimonia marima guku kane kwa wigi kwa film ndoni andu maroka manyitite perfume guo eni ngwire ni twanurirwo githwire China twagire nginya fare ya guka Dubai mall ngwire twanurirwo oi bei oi marasi magura ngiri 17 ri he mundu aracokire kwirwo atiri ndukijuke ndamo aragura ngiri nyaro kanamo mahana ata mana twaguraga mana magura kwa ya Wasiku na Wanyambura maji na Wanyambura na watiatindanagira na mamona atu ina indo ndu hindo mokeri atari twari atari na no nda kuri nginya kura broka cia gongu ku broka cia gongu mwana duka indo cia ndocio kuna broka cia gongu atini de wa gongu kura ke fisho ya gaku kizeria ni atoka gaku ni hayo kura hivi Kenyans gikuyu broka gwire kuingiria duka ine yako atiri hana heda gyo ya Nairobi ile yabuka na maitho hoino ile kirio kindu pata le ono ni uri already ya kinya na ile kirio kindu sio homwe tamere kwa tuli baruthi riu ri twe kundu gwetagwo Malindi na we kwanja we ni uratuhingicire muno ndi mundu murakaru by the way niki ndekaru ni kindu ngai Nigeria ndi mundu murakaru muno tondu we okumenya we na birthday last week na ndutwire uramenya we na birthday ora birthday yao yaku birthday rari last week yes uraena birthday umuthi kari mweri umuthi 20k 29 umuthi ni tariki na muda ni kana umuthi ni 29 birthday yaku iko ya 22 is it 22 ana 18 hau ya 19 yaringia ndo aririkana ni ndari kana 18 iko ya 18 ndo aririkana alhurie na birthday ni mbeca tuwona kana tuwona kana birthday ere ni birthday ni tuta wira na ndoke agiturie na ari tugikubicire tathikararia wakinya na hare iguru wekire 50 ri
no unaona wewe twendi ucelebrate birthday ya riri ati woi ndogera mwaka ungi kuma vita ko igoro ari kwa na mambayo kama inas ndogera mwaka no weherio ki kweheria ri ona guthie weheretie no knockout ona kone ngainya kuhe miaka igana ri kuma 50 ndio ndagithia 48 wathi wabatete kuma 50 wa 50 ri ukaruta umwe 49 40 ya andu kinyo kambia kweheria miaka kweheria riu kweheria kuma 50 ni kweheria ate digetie miaka 30 atiga ora wasio badi ne usebrethi nona amwe ni igana ndio amwe ya kweheria riu amwe no guthie tie ku kahora ate okimwira atawira kwena 60 umwe atigetie 30 agikumena aje atigetie 30 thieko ngirio na ite tikira kwa kinywa ogera kumunina ri umwira atiriri ene akere ya kawaida arumugana igana 70 sasa igana 70 ukavuri tena ite ukavumuri na ite. Anyway, happy birthday to you. Thank you so much. And that's your girl. By the way, how old am I now? We can do 53. 53 if I'm not wrong. 53. I'm still going strong. Yes. Mura mutwarane tyo. No hatire wira, hatire ihenya, hatire udo. Ogene verona hano ro. Nacho no twana turerika. Yes. Kuria ukomata na kunywa mai maingi. Na kuiganira thini wa Ngai muno. Happy birthday to you. Yes. Ni uthiete wega. Nithiete wega we. Nithiete wega. Na ni mai koma Ngai gukinyoro hau muthuri. Ni Ngai. Ni Ngai. Yeni. Na ninge no koretwo uri mwega kuri ithue. Eni. Thini wa sector ciothe. Nginya gukuhega guidance. Ni uhete guidance. Ya maundu maingi. Yes. Good. Haria ni umuthi uri. Anyambura ni muira ni njiguage kugwetanga. Ni ugwetanga gumisi maingi to gwakwa. Ni ngwetanga gwa tondu nani ri. Ndigaga no mena abo igiuga uyu uri. Ni ndwete kana fari untu dikana fari. Ndanga ita wokemaniri. Umenya haria kuigira ni wega ri. Ndui ngaiga atiriri athia na levels. Noko wega wake ugakinyira 50 kana kire 70 ona kuri wakwabagia 20 noko wake ukabiya 70 no ngai akiro mwihogeku. Very good. Yes. So sasa surely kumwambia happy birthday ni kitu ya kukata kumwandikira hau happy birthday ni kitu ya no kiandike no serious gwe tukwandika tu ni aba yandikwo arafu nitoke nitugumenya tuguthie ona kiugo na guku nikiru hari he andu mundu akinyaga ndara expect heo niwe aheane atugane urigwa mundu ahariria party ni birthday yake atugia atake ndona moyo rita ya hiro baithikiri na kiganira ni mundu ndikiro gwigwa gai ngi mundu ni ale barandika mundu ndikiro gwigwa David Kenobi asante sana jibete wegai nina happy birthday to me. Yes Spring Meadows ona kenyaje happy birthday na Pastor Garoya na Susan Ostergaard tuikarania nake na murimba othe majira happy birthday mwira Pastor Garoya amenya tuikarania nake na jethe kegoko erwa jethe tu ni juni mekumwira. Okay. Todo ero demo la karu muno atuma thome siraki uti twali thoma kuma ri okire studio katari wi sigale me ni mai na mare digi ali me no badamenya kunjira siraki ni ko muno ona ni life ndio uko opposite kunya siraki ndo taza hivi tukombe na rere nake Musa akimagara agithie ciana cia Israeli nona mwe cyo moko baini umenya ndugota kuika ibaba Daudi riu kigera Solomoni agoga uri riu ruciaro rwa Jesu ari muhiriga wa Daudi niki ona macio ndungihota ukumera kuria turi kundu gwetagwo Malindi. Yes Mali na ndenda kumuhe geography tondu muthi ndeka practically. Yes ndikwenda gukahande mwire estimate gigaginya time twathima na ngari ino twathima na ngari ino cioka 26 good minutes kuma haria tucakagirwo ni borithi ndagika 20 na cigana ya ithathatũ
Nona haya tucakagirwo ni borithi. Yes. Hau niho CBD ya Malindi irathirira. Yes. Nikio gituma ndarire ho. Na pale no 26 minutes uka haha. Na ya ndo ya thiri ambia kwari guthie kahora. Kahora. 26 minutes. Kuma haria ukaginya haha. Good. Na tuwira nwaga twisa hau producer. Kanto thire. We, ile kwira hutie. Twisa muno ithui. Aba kwiriria terore kana isa. Athoma comments ndio keto muri athoma comments. Ndamenya twira kiria. Yes. 26 minutes is actually kanisi 25 tondu ya andu akinya kuma Malindi. Yes. Na ngiuga Malindi ri ndakwira hu he borithi icio tondu ni CBD irathirira baruga Sabaki twatarira kuma hau guka haha no roka wira miguru tiga haha twara tiri tuoka twira miguru nego hama 6 minutes. Yes. Twacoka tuoka twaruga mora miguru ngirora thutha wakwa wiye wakwa ndunginia ndeka igire tonete ngari irahetuka na ici ko ci hari ngari iragira ungirora wega ni ukuna that is it. Yes. That means haho gwe tauni hakuhi tondu ngari ici ni urona ibize muno tondu tauni ya Maraba nayo kuma guthii tauni ya Maraba is 2 minutes. Yes. Ma uthii Maraba is a walking distance. Yes. Wanyizo horocio kuma hau guthii Hell's Kitchen uria thongu acio urona ngari cigikira iratwara actually Maraba tauni tondu wingagirwo hau akinya no ndikana hau Maraba tauni ri no hena thibitari nene muno ya Maraba hena ofisi ya DC hena ofisi ya mbunge wa guko na borithi ya Maraba iyo hau ndukariganirwo mai ma kunyua urataha tapu-ini guko tu mambo hau guko tu macumbi tondu guko ni no weje hutiria na guko no weje hutiria na oguo ri mai ni ma tapu thitima cie mukiro uyu ungi no kuingiria mugunda uyu turendio handitwo mbembe koguo ni kuga tiri wa guku ri handwo mbembe no hande kire giothe urenda jirani handite nginya marigu jirani handite nginya marigu koguo ri kindu kiria turakwenderia haha ri no wega tu nguteithie kungikinya ni ukuhota kugura kinena nene gukira buroti imwe the better. Yes. If you are able to buy 2 or 3 or more plots, please do. Tondu turendia na bei ya gutemanga turakurire ino ni project ya comeback turambete guthie break ni undu wa kurora kuruta backlog ya title ziria turari nacio na tore turacihutha huthirie after kuruguria kuria mwena wa ana kuhena title cia Shiro Gardens turagicoka ningi turoka guku nigetha tukunengererie mu project ino ikomeire highway iretwo Mali Pwani ndiri na goro. Yes. Turamiedia atia nyambe ndimere kiugo Malindi igikoragwo na ciugo igiri Malindi ilikuwa inaitwa tanakari ya sauti Malindi kiugo atiriri yes ati Malindi ri ni utonga uihurite Malindi ndo nido cihurite Malindi ko ndo ratora gutuuma na Malindi ri tugeta kuri indo ciri naguo riu ri ogu borithi wa mero horo wa bei ri nigwenda ndimere undu umwe ndwa Ngai ndakwenderia buroti no bei ndakwenderia nayo muthi uyu ndakunengera title deed yaku ona rucio ngenda kumire ndio kwagire kwendera bei ndakwenderia nayo tondu aikorwo mugunda ukomeire barabara ya rami ndukagerie kwenda bei ndakwenderia nayo tondu bei ndakwenderia iria comeback tio bei ya mugunda hutitie rami ni bei ya gukwira karibu tena na bei ri ni huthu muno twamoria mekwenda mbia cigana maugaga milioni 800 matandatu tugiuka tukimera macio mothe marauga ni mega na ni turaigua no tutikumondera na bei marauga ya ngima matandatu tukumondera thogora wa ciringi 250 peke yake urihe na mieri 3 kana ciringi 300 urihe na mieri 4 weitha deposit ya ciringi 1,000 balance urihage o mweri 55 akone ya 250 ukuriha igana rimwe urihe 50 ni thatu akone mama thatu igana rimwe urihe 50 cioke 300 andu Ngai ingiga kunengera title deed ya Mali Pwani wecirie kwendia broti the next day ndukanendie less than 500. That is it. Na unyitega muno ndukanendie less than 500.
no ngikendera 500 ukamenya ni wendia raithi ici buroti baruthi tungirauge tuguciendia na njira ya yagire kana tuciendie kuringana na value icio kana haria ciri guti undu tungiendire wangi ma 5 project ino ikomeire Rami na ndigwiciria andu aingi ni mahotete kugura kindu ki Rami-ini ni anini muno yes ni anini muno mahotete kugura kindu ki Rami-ini na nikio turoigire tugwika comeback na project ikomeire Rami na no igwa project ino ngikwira hau gukwira kuruga Sabaki ri wana waingira waruga rwi rwa Sabaki umeta na guku no ingira CBD ya Malindi na Sabaki ni rwa mara thini wa geography rwe iteire mai mothe ma Mlima Kenya thini wa Indian Ocean ukite mwana Malindi yes kogwa waima hau oke haha ni ndagika 26 26 minutes accuracy yes ocoka imagine 26 minutes ocoke ukendo raingira na thini oroko Rami-ini na mugunda witu tamborokete uguo bale patira nene ri egucokete na Rami uri ethiete that is it patira nene uri wake no ndu mwega to cio baruthi utamborokete Rami-ini kiu ni kiheo kuma kwi Ngai ni no njuge kiu ni kiheo kuma kwi Ngai na Ngai akiri mwega tondu kiri andu aria baruthi undu ngira nginya atiriri comeback itu ndirari njuru tondu gucoka gwitu ri kwina andu matung'arire muno na andu matwagite na njira nene muno na koguo hindi turokire turamera kuria mari kuria turi ni marokire na njira nene muno ndirakenire muno riu no ndu umwe gukumakia naguo gitondu he madam unjaririe nake na thank you by the way ni umwe wari amwete igire by the way kwina gatiredi ka 242424 nona mundu uramenya uguo turauga horo wa Rami-ini ninya kwa imwe that is it yes no ndu morangenia na uri ucio umwenjaririe nake ri anyirie thigiriria baruthi wani unyendeirie burothi nyingi muno mwena Mr. Maina ndirakoretwo ndarikia kuriha ona ndirairaga riu nigudelete namba Mr. Maina nigetha ndige kuona upcoming projects toro cio no njega tere wanjeka atia nona agita mucemanio agunyire Ngai unyendete atia o handa thikunogera ri project hutitie Rami igoka ndukumunagia atiriri riu ri okay urahura namba ria kwira project ya Rami-ini ona ndingihura ona ikono ni ri ndingihura na tondu ni ayui etagwo Rusi murata witu muno ndimuwe ugeitheka muno ndikani urerorera na thengio ni kuingira guku mari pwani na riu ri Karusi ni karaingirire athikariria ni wagwata Rusi Karusi kahota gwicira ni komba ile ona nda kiro kwa kazi kwa Karusi ona ndacoka kuririkana atiriri hena andu reke nyambe njukirie andu meha nigetha riri nigetha mabe mokire makome hamwe na ithuĩ hena andu erĩ tũgwenda mokire haha na nina ndio niki gitumite okiri uguo nina nijui ndiramenya maundu na maikaire nina no riu haha riu serious kinya Kenya mugakomeire Rami ona tika bogiuke wakire andu by the athungu acio marathi haha by the marecoka gukoma Malindi by the ta imagine marithi gukoma Malindi just imagine mazo gukoma Malindi riu ri na haha no uhota kumakira kindu haha haiya ke joint njega muno by the no andu cio marithi gukoma Malindi that is it andu hagutinda magithie reka 26 guthie Malindi ri oke kindu haha monage ha gukoma no moima na kuhuri no kima koma ria ndogu wake joint ya kahua haha ya nyama choma athungu ni merete nyama choma muno we athungu merete nyama choma muno we ngire ya Coffee Fest haha na nyama choma ndio etro Coffee Fest ndio gekiwa petrol station acoke ake nyama choma Saigo kwene ndio wena wake ma Airbnb guko na baite reke ngure nona athungu acio marathio the haha uguo bina makoko guko mundu akite mukamwira ri andu acio mangikoma guku afu njoke ngwire umuthi uyu Malindi ni undu wa mikawa mingi gukorwo ina goro muno Airbnb ni irawaka muno na sina raithi gukira na migunda Malindi please take advantage ginya thungu o enyewe ni marabuku Airbnb kugerera booking.com yes no ni demo booking.com ni tone ni Airbnb nyingi ni marabukira umenya booking.com no book with yothe yako ndenda uka Kenya ya book mukawa ya booking gire Airbnb ya si Malindi ngareherwo selections icio yothe hau
maroka kwirugira wenyewe arata ingi maroima Nairobi umuthi aingi ni marega guka mikawe no minene ona murata ucio ngukwiraga urokete kuria Diani arokete kwirugira wow so that is it koguo tondu mikawa rimwe ni gikona goro koja no menye high season ri high season maita maingi favor muthugu ndaragikia demand hiria ngiri rate tuko umwe ngiri gwa tiriri kayo tuko cio roka nginya na riua koguo ri andu wa Ngai ni ndirona mbeca na maitho utiga githua mani ni ndirona mbeca na maitho tondu wa riri can you imagine from here go the Hell's Kitchen wanto ciete 5 minutes turiko guthie marabata oni ri na ndake cia tundirekira ri cia kwara raini ukiingira Hell's Kitchen yes ikio ndira ciete ithano ta imagine muthungu ucio umenya Hell's Kitchen to negia na Hell's Kitchen ni uyo kumira ku theini ri itha igima kuingira Hell's Kitchen tuone maguru uthiururuke uguo ni itha ukiumira ku wi mungaru na we no ni hatire mukawe na mutwe mwega hau maraba tanige ndo he kiuria ngora gukuria ngari uhoro wa maraba me ndari uhoro wa ndagika igire kuma haha ni ngari-ini hatire mukawe na mutwe hau hatire handu mangiria mahune hatire handu mangiria nyama gutire handu manginyua kahua gutire handu mangikoma look at you twakurehe haha rami-ini handu ngiaka ka apartment kega muno handu mangikoma uiga Airbnb handu ngirekia mukawa mukawa muthaka wige Airbnb no coke the wige ga coffee festival gaku na handu mangiria wanyita yes na handu ndo turakuri na 250 250,000 only umekukosea na nini kukuzia 250 na kama tumekosea si tusamehe basi si tusamehe kama tumekosea kukuzia bei ya chini basi tunakuhe gina ideas owoya na ukahewa idea nereke ngwire nona kia mundu enda muci wake wa uikara ke ngwire handu hane hahoreru na ndeciria ndungi can you imagine ona ungeka muci waku wa uikara haha na urenda guthie Marindi 26 minutes tunerami mi ngari ciringi 50 okaigo okaweta ona ukorwo na ngari yaku no thie maguru by the way yes no thie maguru andu Ngai akori to mwitire kumuhe mugunda wa raithi muno tohoya muturekere hindi tukendia goro turonye tomba twikio ndu ucio ni undu wa kumira karibu sana kana ni come back na ndu aria mararakara to matirikitie kuriha na solution tundu kuri waro thwe uri okay ni wakirehe project ndi arikia kuriha ringa ndi arikia kuriha Juja kawa twende uguo twenda ithu tugure bathi barothi ri ona ni wadirikania kwina andu marauga atiriri mwatwenderia cia goro twaingira thiini ithuothe muoka mwarekeria araini baitha ndio tujeni oguo muno no kona atiriri kwina andu mari na wendo muno kuga atiriri riu nguongerera mboro ndina thiri riu undu uramugia kine kwaja Karen waji kuituma Karen witu ni waji wa Karen witu ni waji wa Karen witu ona Karen Rosaline Lucy Kalusi mwana wa broki nyingi na ithie yani tumwe nginya na maritwa na he murata muno ndio kuria thire na Kalusi kanuthu he murata bitu ndio kuria thire Veronica Veronica something yes etagwo Veronica no hari ongeworia cia tutimea kana nya turara kanya cokirio Kenya wetagwo etagwo Queen wiho ucio no ngakorwo ina akorwo Kenya na Ivasha riu uthiko na data muno Queen wiho tondu mere twathire kugicia gitu kiona meneire maiguru tondu abata coka disappear ri mwa no menya na kono guo twambatire oire maine by the way eto batire ire maine na tondu ndio no maretia map tuthia na mbere ri ona ndona mundu gwitwo change of name igatumirwo ma change of name ndamuikiria namba hau kadi cokere ringi na cokere zero kamwiria twa address ite acio maroririe twarehe haha twamenerie kundu kwa goro 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 na ngomakie tweguko nginya rucio tuginya omo ona rucio no watu na haha ni he mundu uria buroti ithano kiroko yes
nginya ndaigua ndirabatara kuinuka na kainde munengera project ino ethire atu ko tutari kindu kogwa ko ni urenda haha andu ithure kainde mwire this project is very prime na dika na waigua town ino ya Maraba niwe kuite DC niwe kuite ofisi ya MP hau no hena police station ngigwa gweta na ofisi ya mubugere ro hau uguo yes no go Hell's Kitchen hoere yes that means we are on a very prime space ogihota gwika maundu maingi haha and talking of 26 minutes from here to Malindi then direciria no uhota gwika mathuma na namba 2 uririkane handu roka kwenja mai aca ahoroka kuhuthira mai ma faifu thitima iri hana kugucia jirani gweciria andu aria marahitukaga to andu urahituka ngari nduthi na andu me maguru so dio ikire kengagiria woe buroti guku na muno makiria korwo kwa hoteka nduko emwe na mundu mugede meyo andu angai nino tugoka university de guku nino mukeyonera ni anonyende eno erekie taito ciumite hata kindu ngi na ngikorwo wi hakuhi na nituge uko ucete thini wa Kenya kireke turendia guku project na no wende guka na ithie uko ni maundu macio mothe turakwira uko na ithie tukwe bill ya kuhanja budget yes urihe uke na ithie guku ona no akorwo okite Malindi ona uka okite mbere ka holiday gaku tucoke tuke na goro kuriku guku we confirmire we mwenyewe by the way to ni moka Malindi vacation ko ni roka ge season gikiri na we guko na we Malindi ri kire kuguthuka nawe na rusi ucio gurija kiroko hakiambia kuga ati next weekend ndirageciria tuharuruke next weekend na ndigeria fa ubigwire no na we Malindi ona tutari guku ojoria project ya Maripwani harieri yes gwe we wanyitaramia guthie Maraba ndukaingire handu ndungiura tondu thogora-ini uguo ri kino kia Maryland that is it wangenia muno tondu wathie gucunga twakinya ndani gucunga oida gucunga na igwati mwati twakinya oida gucunga koguo ni kwatiriri we Malindi urithie Maripwani ri ndungiura droga ate wakinya farana ri uige mwana waku wa raiti wakire kimteire ri uige mwana uyu hakuna kitu kama hiyo wera mine urakorwo ukiona Maripwani iriganitie na Ramini next yes koguo ri we twendeirie project iria ingi ona we twendeirie Haringam Imatu yes we turendeirie Mbirako we turendeirie haha Juja we twendeirie Diani na tukwitie murata guo withagwo Edward yes mo Diani ko jaguri igire Diani Edward Jomo Jomo ina yoka January by the way January ukathiete kutudweriga kuangana 19k nenda gukathiete kuo ndirakwambia ati 19k ukaone ure kuhana okay riu uri aikondi ugurite ku guothe na ithuĩ ri na hihi ndurikitie kuri hari ino horo mwega kenya ndengoje moko makora ithikiria horo mwega kuma kwi ndungata ya Ngai bũrũri wa thayũ yes tondu reke ngwire guoya nĩ herithia na guoya nĩguo atũragia mũndũ na thĩna guoya nĩguo rehaga ũkĩa ũgetwo ngĩa tabati ati guoya nĩguo ũrehaga ũkĩa ũgetwo ngĩa guoya tu nona andu aya meguaya yani ndingikora migunda njigua migunda ngandikona taito na nĩ maguoya nĩ mũru tondu wa rĩrĩ ona Biblia nĩ ciĩrĩtwo gũkorwo cigaikio kuguo na indo itarĩ njega guoya naguo nĩ mũru nĩ kĩrume ona kiugo bia nĩ kĩgwetetwo maita maingĩ mũno thĩinĩ wa Bible rĩu ũrĩa andũ a Ngai rĩ nĩwona akorwo nĩ wĩigithĩtie na ithuĩ Haringam nĩ wĩigithĩtie na ithuĩ kũndũ gwĩtwo Shiro yani taito ndũrĩkĩtie kũrĩha yes na Ivasha wĩkuo wĩ Miraku Diani wĩkuo na ndũrĩkĩtie kũrĩha ona rĩngĩ wĩ Endani Konza ndũrĩkĩtie kũrĩha sikiza hapa shema inbox tũtiĩkĩra namba haha shema inbox uge nĩ niĩ mũndũ ũcio mũragweta ona ya mũndũ ũcio karuce kanjĩra atĩ ndĩgĩ thai mũrera nĩ mũndũ wĩcukaga mũndũ nĩ yake mũcukaga no mata kũrĩa kũngĩ twendetie yes hapa nona haha kũhetũka you will never forgive us
na tondu twanathiĩ kũndũ mũgatũma ndonyi moke mamũrorere ndibatire mũndũ akaheo gũkũ nyakauga wĩ na arĩko ndamenyete nyambe njoe cigana ũna Esther mũrata ũcio witũ wa Dubai na Bevi you will never forgive us. You will never. Turamutire cio gari muthenya ũngĩ turathiĩ kwenda Investors Day mũrakora mimi hĩndĩ ĩrekĩrwo. That is it. Jano ria andũ aya tari mũndũ ũgwĩtwo Esther na mũndũ ũgwĩtwo Regina na mũndũ ũgwĩtwo Bethi matire Dubai othe atatũ. Othe atatũ. Na make sure nĩ mekumenya othe atatũ. Okay. Nĩ mũnyitanaga mũrĩ atatũ mũkagũra gũkũ buroti ĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ matharau. Amna ona ndingĩtĩkĩra siwezi kubali rĩu rĩ magũra mũtu maĩndo atatũ rĩ makagana atĩa makagana kĩ 15 by 100 15 by 100 15 by 100 no jikaze gayekera na hinya nduga nĩ mũtu yaku no manyitane marĩ atatũ magũre igĩrĩ mũndũ mwanake nĩ ciothe marĩ atatũ ndio akegũhe idea manyitane marĩ atatũ maigĩre mũndũ igana macoke rita rĩa kerĩ makirie mũndũ wa mbere mweri wa mbere mweri wa kerĩ makirie wa kerĩ othe makirie mũndũ wa gatatũ ũcio no akorwo nĩ kwambia nayo karĩki bas mathabu mahũthũ maũndũ te mũgũre buroti mũigũ othe ũndũ ũyũ hena mũndũ ũreraga buroti ya barabara atĩ ambeire ngiri 20 ndiramwĩra twĩna wendi no rĩu haha rĩ ndũngĩkinya igana arĩu hĩndĩ ĩyo tondũ ndamine rĩ geria wĩcoka nĩ ũkinye igana ma arona anga nĩ serious arona haha gaburoti nĩ gũthiĩ arĩcuri igana tondũ rĩrĩ buroti yakinya na mini wakĩũtia atĩ ũigana 20 atĩa wĩ rĩu ta imagine tũrendia 250 cash ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ you can imagine 250 na mĩeri ĩtatũ we are very fair atĩ tũretia mũndũ wa cash na mĩeri ĩtatũ mũndũ wa installment ũkamwĩtia na mĩeri ĩna 300 koguo o mweri nĩ 50 peke yake please Springs Windows Regina acoka nĩ tũgũbanga banga itondũ inyuĩ ndikana WhatsApp group kũhingũra nĩ mũingĩ mũrĩ atatũ mũbangane wagweta WhatsApp group rĩ ũkũthondekera Dubai yothe no nĩ matwethere arata nginya arĩa marĩ kũu Dubai kila magĩteithĩra kĩo rĩ nona korwo makona thĩinĩ wa group nona macakona na community kũu ũguo kũrĩ kũ magĩteithĩria mũno community icio mena cio rĩ that is it yes mamenyane koguo make sure mũndũ gwĩtwo Spring Windows igĩrĩ igana rĩaku acio angĩ ũmere atĩrĩ andũ a Ngai twĩrwo tũigĩre mũndũ igana that is it eni na mũngĩgũra andũ 10 mũngĩgũra andũ 10 rĩ yes no tũmatware icio Dubai mano tume ha tũmũrehere kũu no gĩtũmia wetha ya gũthiĩ kũu gũcera no gĩtũmia wetha ya gũthiĩ kũu ũguo tũthiĩ na kũu ũguo atĩ tũgũtatũra gĩkundi kĩa andũ 10 nĩ mũgatũrehe title deed tũngĩgira andũ tũcirehe watũ tũgĩtwara atumia tũthiĩ business tour tũthiĩ business tour tũthiĩ Dubai business tour tũgĩũkana tũmũrehe title deed rĩu rĩ grades rĩ makomekire nĩ gweta he handũ agwetirwo nĩ gweta arĩ niĩ kũu no gwe he handũ atarĩkĩtie kũrĩha ũngĩona ũguo andũ maraigua nĩ marecuka kaũndũ kĩho kwa wale we aria acio kĩnjũ megũka inbox ona ndĩna moke na inbox mwana ũyũ aikũrwo biũ nĩ ũyũ nĩ igithĩtie na ithuĩ na ndũramenya he Kenya mũtagaka tũigĩte ge bara-inĩ hanyũka inbox tũcire ũgoka kuo na thiri ya magadi no ĩmwe abaiye deposit that is it no ndĩra kwanĩrĩra ucoka wihoke Ngai nĩingĩ by the way twana tejera ciugo icio makaiga deposit makehoka Ngai na Ngai akamonekanĩra no agĩthiĩ mũrata witũ wĩtagwo Beth Gateri ujambo mũtumia mwega mũno atũsapotaga mũno mena mũthuri wake kũrĩa ũguo yes etagwo Job okay wow kaĩ mũkũrinũ aca rĩu Ngai mũkũrinũ nĩguo atũraitwo njĩtagwo Peter atĩ ndĩ mũkũrinũ nĩ arika Jobayu mũkũrinũ ũyũ ũtigarĩte Kenya no ũmwe no mamake we kwanja we mũgũnda no kona kuga wacokera njĩra aca rĩu twendia nĩ mũgũnda tũrendia rĩu ndingĩuga maũndũ ma rĩu twendia mũgũnda na nĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ bora ndũkagwĩte mũndũ rĩtwa rĩ we sema ile unataka eni rĩu rĩ Gladys rĩ ndarĩkĩtie Naivasha na university ya Naivasha
Oh yeah. Grande zioka inbox. Aha. By the way, tatu maige inbox. Please, akono kule akoge. Uka inbox twarie. To tutingienda urwo ni haha. Nigetha ugagia tere ukiragia mabeste mako. Nende kanyamo kera mine kuria Malindi. Like 26 kuma Malindi. Yes. Alafu ule dini yandiki Twitter to no tukinya huko nina yaga no tuture Malindi. Akaide mwere. Nene ndio kumereke nguire. Tiga ni uria kuya gicuka mayo mo mari tohire. Goko. Kuno mundu wature ma. Ari tuma tocoke umuthe hwaini. Ni mwana gwatuka. Gatorania te. He na gutira mwana wari nyumba. Ni cia thokire thukuru. Tutware. Tware gito. Goko na rocia mugatu na ha. Goko. Aha. Na no cie kinya ra vita na ndiware rega. Fari nya ga swimming. Of course. Nego tigera wamenya. No you see I'm an expert. Tukio no tukiba goko. Gutigera wamenya go. Ndo taga swimete uru muno. Kurota. Kiroto na go swim ndo yeto mauti muno ne gutigera wame go swim. Yes. Mimi nilikosa usigizi because of this project. Miracle happened and I got it from Dubai. Teresia Godera. Mimi nilikosa usigizi because of this project. Miracle happened and I got it from Dubai. This project. Nere kunena to eno. Teresia Godera. Teresia Godera ne customer wito. Akire guo. Amenya kanino. Turi hamu rari nake WhatsApp, ndiramenya Teresia Godera ra hihoro eno. Atawamo Rainbow, please igia inbox magic happens. Oh, atiriri. Mimi nilikosa usingizi because of this project. Miracle happened and I got it from Dubai. Ni hanyito rero igano nego tutariria. Ne tutariria. Wa muyu ni ari gakuigirira kindu. Kana video cia YouTube akore twakioya. Alini ba keta radio kuriha. Wa muyu keta radio kuriha. Bada wa muyu na gitamani waku. Uratuma guku. Na uri wa bishop eta watia? Tagwo gai. Kuyariganire. Ras, ni Moras. Ena ndimwirega. Ndio mundu aratuma guku. Wethe wa mundu atuma tuine ni Moras. Akire guo. Ujo nakene jira Ras no cirane neha. Ndio no cirane neha. Kana. Ko koro. Ndatigete hakwe kuhe mwana. Kwa mwana ni kucia ciana ndagia. Ngari kindu kirakwa ni ira ciana. Acha ugeno guo ri ni kumurathira amurathira maundu mega baile twana ni kirathimo kuma kwi Ngai. Ino ndio ndatigete hakwe kuhe mwana. Odia hetia. Ririgana? Okay, agiaga na nyaga itura tutu gaure. Teresia guthera aroiga yes. Yes. Gociria na buroti guku. Oya na buroti guku. Gociria. Ketwihoke Ngai maundu macio me mothe. Yes. Na basi ya thimo 0798008008 0798008008 nona haria turathi guikara tha ici thi turathi gutumira andu mafu na kwaraniria nawe ongienda twaranirie ona we wina gathire ka project inge twinayo please tuma haria raithe tuhurira thimo twaranirie ona twaririe tu inbox tukuhurira good. So jokera rege dogora turendia buroti 50 by 100 50 by 100 ndona ne toirigete na toro ugo tu twakwira ikomeira rami kuma Malindi CBD ne dakika 26 kuma ne 2 minutes kuthie marafata oni haha ugo mbere hau no Hell's Kitchen yere na ofia MP hau DO hau no ho borithi na maundu maingi muno makiria twara ugo tu thitima cie mukiro uyu ngikugo no kuingiria na mai ni ma tap ni mojirani arahuthira undu kuhanditwo mbembe ona no uge ngwamba kuhanda tubebe kamuiria ndikitie kuona tupesa njigirire mwako ndiona jirani handite marigu that means tiri wa guku ni very fertile no wike maundu maingi naguo na undu ucio ngiturendia 250 ugura cash kwa ihinda ria mieri 3 installment 300 urihe kwa ihinda ria mieri 4 deposit no ciringi 100 peke yake icio ingĩ within 4 months ukorwo rikitie title deeds na inclusive thĩinĩ wa icio twakunenge ona kurehwo guku kuria na kunyua ni inclusive that is it yes atu turenda kwehera riera-ini make sure no waka inbox tha ici wetie mafu na ikorwo we mwe wari ndagwete mabataire guka inbox ici toro riu please do that immediately ega tuko tukiariria muthenya wa rucio turi guku mundu wothe uramenya ni arari sabira ira na iyo na ndaigirire deposit
mundu witu ta makani ugu ni ugukorwo ukihu ni ukuhingicika mundu witu Mira ndo wakorererwo ni muthenya wa cira igirira deposit iyo tondu twi guko na twa umuthi ni nginyagia rucio koguo hota kuona githie na tutingenda gugutunya 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 iyo niyo namba ya Mr. Maina. Very good. Leo tukurekeria hau. Leo tukurekia ri. Yes. Ni gucoka Siraki. Acha nagora riri. Turekera kabiko kama tukihinga uguo kaina watiriri. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai ngoro-ini yakwa. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai ngoro-ini. Ate mwathani ni twagutega gucokeria ngatho ni undu wa mahinda macio mwathani twakorwo tukiaria ndungata ciaku Ngai. Ni wega ni undu wa ikarania hamwe na ithuĩ na gutumenyera mwathani na gutuma mwathani tuthie na mbere wega o nginya kahinda gaka twarikiriria Ngai. Twakuhoya tha ciaku mwathani tukiumagara umagani hamwe na ithuĩ kuria tuguthie mwathani kuria tugikara mwathani ona muthenya wa rucio tugicoka handu-ini ha Ngai tugore wakwa twi hamwe nawe wikanagia na ithuĩ hingo ciothe nacio ndungata ciaku mwathani tugicitiga mwathani twamatiga moko-ini maku wikaranie nao mwathani naguo wendi wa ngoro ciao urotuka kumahingagiria hingo ciothe ma gwita Ngai thiini wa rĩtwa rĩa Jesu tucokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Wambere tucunga muhera muno makiria ni kumunegenera muno twi bara tondu tithio turenda ni haria mugunda witu uri Ngai cio cianegenera muno tucio tunegenera muno na tucoka tucunga muhera wana gukimwenderia raithi muturekere biu tondu tuti undu tungihota gwika ni tondu niyo project itu ya comeback picture no igira haha andu coke muhera ringi ni kumwira tumuhe mieri 3 kana mieri 4 ya kuhe project tu wega ni mungirendire mweri umwe. That is it. Ona no aga gucunga muhera to tari mundu tari mark comic wa Gladys angiuga ni agunda guthie Hell's Kitchen ukuru Gladys wina buroti haha mukahitukira hana mark comic na ndukare kamenya ni uri kindu haha oi ma wakinya umira tirire tine nyumba ya mono nigetha ehura mono uri ungi haya wigira thini wa inbox ujetie map wetie balozi map tortuma haha tugutongira map iyo. Oh yes. Yes. Asante sana. God bless you.